Gikuyu thayo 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 itikira tunanire njung'wa tucoke magomano na tunanira njung'wa turanie ciuria igiri ithatu muthenya wa umuthi ni ngwenda turanie kiuria turanie atiriri Muyahudi magongona-ini make mothe ahuthagira ndibei nake Mugikuyu ahuthagira njohi na to njohi o uguo ni ya muratina. Riu ngwenda turanie kiuria turanie atiriri no muhaka mundu ahuthire njohi. Kiuria giki tungiurania andu aingi muno ni makoretwo makiuga oni ahonoku ni etikia matikwenda njohi. Ona kwi micii uthiite ugakora ni kuri na irumi matikwenda njohi. Ngwenda kuga ungienda gutega mbea miigire kiria riaga. Ungienda gutega ng'ombe ukumiigera kiria riaga. Riu kiria kiratuma njohi imenwo na hinya uguo mutumia ucio aramena njohi ni tondu wa kuona ni nyaririte ciana ciake. Ona muthuri ikamunyarira ikanyarira ithe na kwoguo ona njohi aringithanagia njohi na uru. No he undu umwe utari wateguka no kamenyeka thiini wa tombo wake ati ngomi citu hindi ria riothe ciarakara hindi ria riothe ciaigua ni cianyitwo ni mathung'u ikuhingagira kana igakuhingurira kiu ucigiritie kiria wacimire. Tareke nguhe ngerekano. We ni waregire gutwarira thoguo gakoima angiria nake ukiri-ini otara twiriga kuheana kirira kia mathire ma ngomi aikuhingira nyama na kwoguo waria nyama unyitagwo ni araje nginya riria ukahota kuriha thire wa ngomi nigetha uhingurirwo njohi au nigetha uhingurirwo nyama. Riu o uguo nao maithe manyu ni manyitire makiimwo njohi. Wona maimwo njohi maithe manyu maria thoguo maria mamaguo maimwo njohi makikunengera njohi iyo magikwira iyo watuima kiyukia onyue njohi iyo. Kiu nikio gitumaga murume guo aturi anyuite njohi. Kiu nikio gitumaga muru wa nyukwa aturi anyuite njohi. Oguo ni undu umwe na kuga atiriri angorwo mundu uri onyuaga njohi ni ekubatara kuohorwo ndari kindu kingi muohora. Ona ungitinda ukihoya uhoye urorete Jerusalemu kana uhoye urorete Zion kana uhoye urorete Kirinyaga kioho kia njohi ona kia Biruiru na kia Mutamburuko wa Nyandarua ona warora kiriku nginya kia Mbogo ndungihota kuohora mundu kioho kia njohi utegutumira njohi. Na nyambe njuge mundu rorohora no muhaka akorwo we mwenyewe ni mwitikiriku gukorwo muohori. Riu ni hari na thina munene muno kinyite tondu wona wathie magongona-ini maya mothe urakora ni mbeca irarutwo ithenya-ini ria njohi. Na riu wona mbeca ici ciarutwo maya ni maratathi marutwo mekumbuka. Onawe hihi ni ungianjira nayo njohi ni mai no maya ni mai me mutukanio na ni mari nongorio na ni mari gitumi. No na ni ungianjira mbeca iria ni iri gitumi no ni ngwenda gukwira atiriri ati mbeca iria icio cietwo njohi inyitaga ikagairwo athuri aria moima keheri-ini. Angorwo ni muthuri na we ni mutongoria wa kanitha etaga atongoria aria matongoragia kanitha nake na kwoguo ndangienda kuigua mundu ungi uguka igongona ria mwana wake ari uhoro wa njohi. No ngwenda kuga atiriri njohi ni kuga atia. Ingitaura kiugo kiu gia Gikuyu na Githungu ingiuga atiriri gwikuoha kuria gwitagwo gutai tori ungioha rurigi na gwikuoha gwitagwo gusil na gusil na Gikuyu ni kuga gwikira mukonde. Oguo thiini wa Gikuyu-ini gitu igongona o riothe onongorwo ni ria ngomi ni rirabatara rikirwo mukonde. Na nigetha ngomi ciikire mukonde
ciambaga guitirwo njohi na no ngoro nduguita ni ukuhaya toguo ndahaya nigetha umeite tondu nio moiga nio maimire no muhaka mamioe riu hindi iria warega wekira mbeca no nginyagia bara iyo ucokerio ya njohi nigetha urege gutuika wa guteithika ni tondu ni warega uge uria undu ra umakagia ni ati andu metikitie njohi ni kindu kiuru muno no njohi ka ni ukunyua ka ndukunyua kiu nikio kiriohora mundu kioho kiu ena kio kia njohi hindi ya mwene nyagari he kamweke no muhaka ndiri gutariria na ngutaririe wega biu njohi niki gikoragwo thiini wa njohi nigethe twike ni ndathimi ya Gikuyu kana njohi ta ndathimi ya Gikuyu kana njohi ikiohora kioho kio nyui wa njohi nyaria mwene nyaga gatuhe kamweke kangi ni thayo wa mwene nyaga Nengodegereria aya negere yakana diga nengodie muranga kone eni kayobara kupima ina Gikuyu ndaga turo keirie aya gaturu ekana